Philas TV, Murata wa Ngai. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa. Nĩmenyete nĩ ndoranĩirio, nĩmenyete nĩ ndũĩrĩirwo, na nĩmenyete nĩ nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, thakame ĩgaitĩka nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Ngamenya ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia, na ũhoro witũ, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa niĩ nawe twĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Warahũrwo nĩ Ngai, wehokerwo nĩ Ngai ithaa rĩrĩ, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wake, nĩgetha ũigue na ũnyite. Hinya wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ mathaithana-inĩ, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na nĩ kĩama Ngai gũkorwo atũhotithĩtie gũkorwo twĩho thikũ icio marũcinĩ mau, tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani, tũkiuga Jesũ nĩ Mũthamaki, tũgĩkararia ngai cia mĩhianano, na tũgĩkararia ngai cia Baali, tũgĩkararia waganu ũrĩa ũrĩ thĩ,
tukiuga Jesu witũ nĩ ahotanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũhoe nigetha tũhote kwambĩrĩria mũthenya witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩe na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhotanĩire na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Na tũkĩhoya rĩ, ingĩra naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13. Samueli wa mbere 13 na tũingĩre harĩa kamũraini ga 19. Nĩ kũrenga ndarenga no nĩ ũhoro mwega wothe wĩ thĩinĩ wa Samueli 13. Namba cia hau kĩanda nĩ tũkwĩrwo nĩ Mary Robi, nĩ tũkwĩrwo nĩ Nancy Wanjikũ, nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra namba cia magũrũ-inĩ hau kĩanda nĩ cigana. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twahoya nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga na agatũhe. Nĩ twaringaringa nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa tũringaringaga na agatũhingũrĩra. Nĩ tũkĩrĩte nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku, tũgatua matua ma kũmathia uge waku. Jehova, reke tũkĩone na tũgĩtaũkwo. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe, ũtwaranĩte na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, ũtũmenyereire no tũrũĩrĩire. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ, watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, watwĩhokera mahinda maya, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ ritũ, gũtiramakania ũrĩa thũ itũ ĩbangĩte igũrũ ritũ, tatĩ we nĩ ũgũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama nĩ gĩtũtongoretie. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku. Ngai tũrũĩrĩre. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Tũgomanĩte nĩgetha tũtue matua mega na marũmu ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya Ngai nyeni ithuĩ. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũtoragia mbara cia thĩ na cia igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwĩhokeku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ. Twĩrirĩirie kũrutwo nĩ Roho waku mũtheru na gũthomithio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ twĩrirĩirie mũno mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa, mwathani wakwa, gũkũmenya mũno na gũtaũkwo mũno, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho thĩinĩ witũ, tũtũre tũkwambararĩtie na tũkũgocete. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kiumia gĩkĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ andũ tũhoeire Ngai ũkamaririkana na njĩra cia mĩthemba yothe. Nĩ kũrĩ andũ ũringĩire ciama nene, nĩ kũrĩ ũhingũrĩte matũ ma kũigua na gũtaũkwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na wendo wa gũthoma kiugo gĩaku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũharũrũkĩtie wendo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene, nĩ tũthomithĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno Jehova, na nĩ twerirĩria ũgĩ mũingĩ ũrĩa umaga guoko-inĩ kũrĩ gwaku. Nĩ nderirĩria ũgĩ mũnene ma ũrĩa ũrathimaga andũ aku naguo, nĩgetha hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, na hote kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Kiugo gĩkĩ tũrarũgama nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 mũrango wa 19 gĩ guoko-inĩ gwaku. Tũhe ũgĩ no tũhe ũtaũku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Turi mathaithana-ini ma rucini na turi mahoya-ini ma rucini na turatongorio ni kiugo kia Ngai na nituguthie tugiikurukaga tukiambataga na ndirenda twambiririe na kamuraini ga 19 Samueli wa mbere 13 muraini wa 19. First Samuel chapter number 13 verse 19. Namba cia maguru-ini twirwo ni 343. Dona ni kuri moigite 342. And First Samuel niguo ni 342 chapter 13 mwena uyu ungi ni 343. Niguo mutihitetie mwiraini-ini. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai witu kiroiga atiriri, na riri hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Hindi iyo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo. Niundu Afilisti moigire atiri gutigea. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku tondu Afilisti ni maritie iguru riaku, ni maritie iguru riakwa na makoiga gutiegea. Mufilisti ni atumurite kanua gake ni tondu wa kunyarara Muisiraeli, ni tondu wa mbara iria yakoragwo kuo ya Afilisti na Isiraeli. Makiuga gutigea niguo Ahibirania matigethondekere hiũ cia njora na matimu. Gutiegea undu wa gutuma Ahibirania aya methondekere hiũ cia njora ona matimu. Gutiegea na andu marinoraga matimu na hiũ na mathanwa na hiũ iria irimaga na murao. Gutiegea andu mecinoraga, gutiegea andu mecithondekaga nigetha riria mbara yoka aya mahatiririo o kuhatiririo. Ni kuri andu mehitite ni tondu waku na ni tondu wakwa. Ni kuri andu mwaritie ciugo na ikoimukana na ikaiguika, no tondu kwi Ngai matu-ini ruhiũ rwa njora rwaku ndaimono ikiendaga na itekwenda no rukunorwo na nirigukuhiga. Icembe riaku ria wira Saitani akiendaga na atekwenda no rikunorwo icembe riri na no rikuhiga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Makiuga gutigea, Afilisti makihita makiuga gutingigea, andu mekuonekana nigetha manorage hiũ cia Isiraeli. Ona gutikuoneka andu mekugea na njira ya kumba riumba nigetha mombe hiũ ingi kana mathondeke hiũ ingi nginya hiũ cia igera cia mugunda cia kurima mugunda na murao. Gutirioneka andu a guthondeka, gutiri andu mekugea kuo na gutiri andu mekuonekana kuo meguthondeka matimu. Na makiuga gutiegea. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mehitite uturo-ini waku, ni kuri andu mehitite uturo-ini wakwa makiuga tutietoria, makiuga tutietobora. No rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ni ngutoria, we ni ugutoria. Kirio rero ndwigea ni ukugea thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Kirio roneka tota nginyita na moko maku ni ukunyita thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Gutiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũhibirania atia, gutiramakania Mũfilisti ehĩtĩire Mũisiraeli atia, gutiramakania wihĩtĩirwo atia ni Mũfilisti rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Gutiramakania worotetwo atia, no tati rucini ruru Ngai wa iguru
niana confirm na agatwira ni ukugia kiria wonaga totangigea ni ngugia kiria nyonaga taitangigea thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Bare ria wonaga totangitoria ni ugutoria, bare ria wonaga totangihota kurwa ni ukumirwa, tondu tiwe ni Ngai urakuhotanira, tondu tinie ni Ngai urahotanira. Mwathani arogocwo. Uru ria wathiriirio kurwe ni Mufilisti akienda ndukae gwithondekera hiũ ciaku, akienda ndukae gwithondekera miraũ yaku ya kurima mugunda, moko maku Ngai ni amekirite hinya, nimekunyita miraũ na marumie, nimekunyita hiũ na marumie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni ukugia thiini wa ritwa ria Jesu, ni ugutobora ũru-ini ũyũ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Maroiga gũtigĩa Mũhibirania ona ũmwe, Mũisiraeli ona ũmwe, othe maikũrũkaga kĩanda-inĩ gũthi kũnorerwo hiũ kuo, tondũ gũtiarĩ na mũndũ warĩ na kĩgera gĩa kũnora hiũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti matukũ maingĩ tũkĩenda ũteithio wao. Nĩ tũikũrũkĩte cianda-inĩ cia Afilisti tũkĩenda kũnorerwo hiũ citũ nĩgetha tũingĩre mũgũnda tũrĩme. No nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kũnora hiũ citũ, nĩ tũkũgĩa na igera citũ cia kwĩnorera macembe maitũ tũhote kwĩrĩmĩra mũgũnda. Kĩrĩa marona tũtiĩgĩa nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai arokũhe ũũgĩ na arokũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũtorania wa Ngai ũrogĩa moko-inĩ maku, ũũgĩ wa Ngai ũrogĩa naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka tũhiũ twao twĩ tũtuhu, nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroka macembe mao me matuhu, no reke tũtikegothe gĩthũri, reke tũtikeyone no ithuĩ, tondũ nĩ wĩtigĩirie andũ aingĩ mũhuro wa riũa. Ngai mũthamaki wa thamaki ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ njũĩ Afilisti maroiga gũtiĩgĩa, no nĩ gũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtiĩgĩa na kĩndũ, no nĩ tũkũgĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerere rĩngĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 13 verse 19. Na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa. Nĩ makararĩtie na makoiga gũtiĩgĩa bundi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora hiũ, gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũnora macembe, gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe, no nĩ gũkũgĩa. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ nĩ gũkũgĩa na aturi. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ gũtuĩka mũturi, ũture ngoro cia andũ, ũture meciria ma andũ, ũture mĩoyo ya andũ, ĩno ĩthinĩkanĩtio nĩ Afilisti na ĩhote kũrũgama wega na kuga Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũturi ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ gũtiĩgĩa. Ũguo nĩ Afilisti mehĩtĩte makoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũturi ona ũmwe. Nĩ thũ ciehĩtĩte ikoiga Isiraeli gũtiĩgĩa mũndũ ona ũmwe, gũtionekana mũndũ ona ũmwe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ Afilisti mehĩtĩte nĩ tondũ waku, nĩ kũrĩ bamĩrĩ ciĩhĩtĩte nĩ tondũ waku, cikoiga ndwĩtoria. Nĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte nĩ tondũ waku na mehotorete nĩ tondũ waku na makoiga ndwĩtoria. Nĩ ũgũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na Ngai ũtũhe ũtorania. Gũtiramakania
Afilisti mehitite makoiga atia gutiramakania Afilisti maritie makoiga atia ati gutikuoneka muturio no mwe guku umuthi thikũ ici gutire mundu muthingu ni kuri andu athingu thikũ ici gutire andu etigeri Ngai ni kuri andu etigeri Ngai migambo iria irari uguo koiga gutire ni migambo ya saitani na ni migambo ya daimono ati gutituraga andu a Ngai ni kuri na andu a Ngai wewe mundu wa Ngai nie ndi mundu wa Ngai na ni twihokeirwo uturi wa gutura ngoro ici na meciria maya thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturio no mwe wonekaga uguo ni kwihitha mehithite ni kuoneka matonekaga Ngai witu ni amahithite no Mufilisti esiragia ni mugambo wake urathamaka esiragia ni mugambo wake urarira wakuga gutiegea no ni gukugia wewe mwamure wewe muthure wewe mutherie ni thakame rira itikire mutharaba iguru na ni ukurugama mwanya-ini wa gutwika muturi wa kunorera andu mabanga wa kunorera andu hiu ciao wa kunorera andu macembe mao na matwiki akwirathimĩrwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku moigire atiri gutiegea gutiri mundu no motigarite wa Ngai ni kuri nao Ngai ehithire ni kuri nao Ngai amurite ni kuri nao muhuro wario marakenia Ngai matari marethahia na andu anja matari marainamirira mihianano matari marambararia Ngai cia Bali ni kuri meririte na makarugama wega kiugo-ini kia Ngai ni kuri nao matigarite na ndiretekia niwe ndiretekia nie utigarite thinero iga gutire thinero iga gutingegea no ni kuri thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Thinero iga gutire na kanirira muno no ni kuri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru. Mwathani arogocwo. Tareke njokere ringi nigetha ndikie nawe unyite na riri hindi yo bururi wa Isiraeli wothe gutiari muturi ona umwe wonekaga kuo ni undu Afilisti moigire atiri gutigea niguo Ahibirania matigethondekere hiu cia njora na matimu. Mwathani arogocwo. Uguo ni kugirio magiragio gwithondekera hiu cia njora na matimu ni he gukinya handu kanitha wambiririe kuorotwo andu a Ngai mambiririe kuorotwo magirio gwithondekera hiu cia njora na matimu magirio gwithondekera magirio kwirugamia magirio hinya no horo cio kwambiriria haraihu muno ario na arire witu no mwene wira ni ekumenya uria wira ukurutika. Mwathani arogocwo. Ndukae kumaka. Tareke tuigire thiini wa kamera-ini ga twendi no riri Aisiraeli othe maikurukaga magagithie kuri Afilisti haho nyite muno no kururire mundu o mundu akanore mengere yake na ruhiu rwa murao wake na ithanwa riake ona icembe riake. Bwana asifiwe sana. Ngai torio turaga muoyo reke kigongona giaku kirugamie ta kigongona reke andu aku monekane ni andu aku kuna nitwarega guikuruka ngurumo-ini cia Afilisti guthi gwakirwo makanitha guthi kurugamirio wira wa Ngai guthi gutungatwo kuo nigetha migunda itu igie na irio nitwarega thiini wa ritwa ria Jesu. Aisiraeli aya tathikiriria maikurukaga na indo cia mithemba igana. Kindu kia mbere Aisiraeli othe maikurukaga uthikiririe muno ruhiu rwa murao wake na ithanwa riake cio ni igiri na icembe. Bwana asifiwe sana. Indo ithatu na kindu gitagwo mengere akanore mengere yake. Bwana asifiwe sana. Magaikuruka kuria ngurumo-ini guthie kunorerwo hiu ciao ni Afilisti. Ngai witu ni atuteithie gutigakorwo aria mena igera na aria mena thahabu na fedha
nĩ Afilisti. Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, tũtigathi kũinamerera kũrĩ mĩhianano, tũmahoe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Aisiraeli magĩikũrũka magĩthiĩ kũnorerwo hiũ ciao, mengere ciao, mathanwa mao. Bwana asifiwe sana. Na hiũ ciao cia kũgucia mĩrao makanorerwo nĩ Afilisti. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie, tondũ we nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. We nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ Mũisiraeli. Hiũ ciaku ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ithanwa rĩaku rĩa wĩra ndũkũnorerwo nĩ Mũfilisti. Ngai nĩ arathimĩte moko maku. Ngai nĩ arathimĩte magũrũ maku. Ngai nĩ arathimĩte meciria maku. Ngai nĩ arathimĩte mwĩrĩ ũcio waku na akawamũra akautua hekalu yake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamara-inĩ ga 21 tondũ ndĩrenda kũnyitithania. Ũmũthĩ nĩ tũkũingĩra hanini ũhoro wa Jeremia tũtikae kũriganĩrwo. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao, ona hiũ cia mĩraũ yao, na hari ciao, na mathanwa mao, ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha, nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Nĩguo mathiaga kũnorerwo nĩ Afilisti. Teke tũcokere 20 tunyitithanie 21 na 22. No rĩrĩ, Aisiraeli othe maikũrũkaga magagĩthiĩ kũrĩ Afilisti, mũndũ o mũndũ akanore mengere yake na rũhiũ rwa mũraũ wake na ithanwa rĩake ona icembe rĩake. 21. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao ona hiũ cia mĩraũ yao, na hari ciao na mathanwa mao ona igera cia mĩcengi magũtindĩka ndegwa ciao cia tuha, mathiaga kũrĩ Afilisti. Nĩ tũthekereirwo nĩ thĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ rĩrĩa twabatara gwaka makanitha tũthiaga kũrĩ Afilisti kũhoya indo ciao. Tũthiaga kũrĩ andũ arĩa moraganĩte, tondũ nĩo tũrona ta maikarĩte maica mega, gũthiĩ kũhoya indo ciao moke matũgũrĩre ndarama cia kanitha. Mwathani arogocwo. Nĩ tumagarĩte tũgathiĩ kũgũra mĩgũnda ya kanitha na mbeca cia Afilisti. Rĩrĩa twathĩna, rĩrĩa twatuha, rĩrĩa tũrabatara kĩndũ tũikarakaga ngurumo-inĩ cia Afilisti. No ũmũthĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtigũthiĩ, tũtigũikũrũka na tũtikũinamĩrĩra Afilisti, nĩgetha matũnorere hiũ citũ, nĩgetha matũnorere macembe ma mĩraũ itũ, nĩgetha matũnorere mathanwa maitũ. Tũtigũthiĩ kuo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩwe kwĩgocithia ũrĩa kwenda kwĩgocithia, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe kwĩonania, nĩ tondũ nĩ Ngai. We tiga gũikũrũka kũrĩ Afilisti nĩgetha magakũnorera rũhiũ, nĩ tondũ nĩ rũtuhu. Wĩtĩkie na ũrũgame na magũrũ maku, nĩ ũmarĩirie, nĩ ũmathambĩtie, nĩ ũmatheretie na thakame ya Jesu Kristo, wambĩrĩrie kwĩgwatĩra hinya wa gũtoria thĩ, tondũ wĩ moko-inĩ maku na wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa kũingata mathĩna wĩ moko-inĩ maku, wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Hinya wa gũkararia gũikũrũka ngurumo-inĩ ya Afilisti nĩwe wĩ naguo. Ndũkainamĩrĩre mũhoi wa mĩhianano, ndũkainamĩrĩre ahoi a mĩhianano, na ndũkae kũmetigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tio mena kĩgera gĩa kũnora rũhiũ rwaku, tio we nĩwe wĩna ũũgĩ, we nĩwe wĩna ũmenyo, we nĩwe wĩna ũtaũku. Ti itonga ciĩna hinya wa gwaka makanitha, we nĩwe wĩna hinya wa gwaka makanitha. Ti itonga ciĩna mbeca cia gwaka kana kũgũra mĩgũnda ya makanitha, we nĩwe wĩna cio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru,
tutigũikũrũka ngurumo-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kuo, nĩ twarega. Tutigũikũrũka cianda-inĩ ciao gũthiĩ gũtwara mathĩna maitũ kũrĩa hoi mĩhianano, nĩ twarega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega gũtwara mathanwa maitũ kũrĩ arĩa matetĩkĩtie Ngai atĩ nĩgetha matũnorere tũhote kumagara gũthiĩ gũtema mĩtĩ, nĩ twarega. O we nowe Ngai ekũhũthĩra, we nowe Ngai ekwambararia, we nowe Ngai egũtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, we nĩwe Ngai egũtũgĩria, we nĩwe kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Isiraeli matikae gũtorio nĩ mbara cia Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga gũtingĩgĩa, nĩ megũthĩte gĩthũri na makoigaga kanitha itiakagwo tũtarĩ kuo, wĩra wa Ngai ndũrutĩkaga tũtarĩ kuo, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ marĩtwa manene. Nĩ ndarega kũinamĩrĩra mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ wĩra nĩ ũkũrutĩka o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu, o ta ũrĩa ũkũrutĩka thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu, o ta ũrĩa biacara cianyu ikũgacĩra na mawĩra manyu mekũgacĩra, ũguo noguo wĩra ũyũ ũkũgacĩra ũgacĩrithĩtio nĩ Ngai. No ndũgathiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũinamĩrĩra Mũfilisti, ndigũthiĩ kũrĩa hoi mĩhianano nĩgetha ndĩmetie ũteithio. Ngai tũteithie, no tũrũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Hiũ citũ mahinda maingĩ na maingĩ ciananorwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga kwĩmenya. Mathanwa maitũ twanaikũrũka ngurumo-inĩ, tondũ nĩ twerirwo tũrĩ athĩni na tũtirĩ hinya na tũtingĩhota, mathiĩ makanorwo nĩ Afilisti, tondũ nĩ moigaga na nĩ moĩ tũtirĩ kĩndũ. No rĩrĩ Ngai nĩwe mwene thĩ na nĩwe mwene indo cia thĩ. Nĩ tuohĩga na nĩ twamenya tũtibatiĩ gũtwara thĩna witũ moko-inĩ ma Afilisti. Tũbatiĩ kũrehe thĩna witũ moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, Ngai kĩgongona gĩtheru. Hingũra athuri aya maitho na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahingũre maitho. Tũhingũre maitho ma kĩroho nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkũmenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgũtaũkwo mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jehova, nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ Afilisti. Nĩ tũthekereirwo mĩaka mĩingĩ nĩ thũ ici cia ũhoro waku, tondũ no cio tũthiaga kũrĩanĩra nacio tũgĩciĩta nĩgetha ciũke itũteithie. No we tondũ wĩ Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ. We tondũ wĩ Ngai, rathima biacara citũ, nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra na kũgitĩrithia wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩaka mĩingĩ nĩ twĩrigĩtwo mũno, mĩaka mĩingĩ tũtiĩũĩ na tũtiĩmenyete, nĩ tondũ nĩ tumagarĩte Mwathani gũthiĩ kũnorerwo hiũ citũ, gũthiĩ kũnorerwo igera citũ kũrĩ Afilisti, tondũ nĩ mehĩtĩte na makoiga tũtingĩgĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ tũiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali nĩgetha twĩhumbe. Tũtikũinamĩrĩra ngai taiguaga atĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakararia thĩno kuga tũtingĩgĩa, thĩno kuga tũtingĩona, thĩno kuga tũtirĩ hinya. Nĩ tũrĩ na hinya ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonania mũnene ũrĩa ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na ũtonga mũingĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ arathimĩte wĩra wa moko maitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Jehova, arĩa matũcambagia na arĩa matũhũraga tũtikwenda ũteithio wao, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩra ũrĩa wĩ waku,
wigocithie no tungata uyu, wigocithie na atumia aya, wigocithie na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wa wira waku kiumbe thiini wa ritwa ria Jesu. Wionanie Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tuconoretwo ni Afilisti, ni tuconoretwo ihinda iraihu, no ni twarega, ni twetigirire mugambo wao, moiga tutingigia na tutiri, twiga ni tukugia na ni turi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ni tukugia na ni turi, athuri aya ni mekugia na ni mari, gutiramakania migambo ya yarite iguru riao ni Afilisti. Atumia aya ni mekugia na ni mari, anake na airitu ni mekugia na ni mari, ona ciana cia ngenge ni mekugia na ni mari, na matigukũrũka nguruma-inĩ cia Afilisti guthie kuhoya ũteithio kuo. Aya niwe ũkwĩrĩithĩria, aya niwe ũgwĩteithĩria, nĩ tondũ we niwe Ngai witũ, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ, twĩiga harĩwe tũgĩkararia Afilisti muthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkararia thũ cia ũhoro wa ma, tũkambararia kiugo kĩa Ngai kĩhinge tũkĩonagĩra na maitho, unene wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho, ũtorania wa Ngai witũ hinge tũkĩonagĩra na maitho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo, negeretie nenemetwo. Monene waita niwe ndehokera, kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemetwo.
tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩngeretie Theophilus TV Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na
makuranage urathi wa Danieli na kugulirio twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka wiria wega umenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩndagĩa na prayer request nyingĩ cia andũ matiganĩte na ndona nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana andũ aya twĩ mathaithana-inĩ na nĩ wega twambe tũmaneane moko-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ na arwaru a cancer ndanengerwo arwaru 7 athuri na atumia na anake na airĩtu matukanĩte nĩ ndanengerwo andũ marathiĩ interview andũ 4 marathiĩ interview kũrĩa amwe marathiĩ magoti-inĩ kũrĩa angĩ marathiĩ makambuni matiganĩte nothe nĩ tũkũmaririkana andũ a interview nĩ kũrĩ andũ marwarĩte me mĩciĩ nĩ harĩ mũndũ wanjĩra tũririkane mami wao na njĩra ya magegania tondũ arwarĩte diabetes ĩrĩa njũru na cukari ũrathimwo goka 36 40 36 rĩrĩa ũgwĩte mũno nĩ 28. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake Jeremia Lobby ithe wa Mary Lobby tũmũririkane nĩ tondũ wa kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ. Aya nĩ arwaru aingĩ ta aya cancer ndona nĩ 7 arwaru a diabetes nĩ ndinandĩka nĩ aigana no nĩ andũ maigana ũna. Andũ arĩa marathiĩ interview nĩ 4 arĩa marathiĩ kĩroko gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ 4. Nĩ kũrĩ ũrathiĩ igoti-inĩ kũrĩ ũngĩ ũrathiĩ o parastato-inĩ ici nene
nĩ kũrĩ angĩ marathiĩ makambuni-inĩ magĩtiganĩte. Ngai witũ amaririkane na amahotanĩre. Nĩ wega kũririkana andũ aya arwaru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na ũtorania wothe nĩ waku. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai ũtacenjagia. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtherio nĩwe, nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe, nĩ ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Nĩ kũrĩ na andũ matũma marĩtwa mao, andũ matiganĩte mena mĩrimũ ya kansa, andũ mena ruo, andũ mena mathĩna maingĩ, andũ mena kĩeha kĩingĩ. Ngai hamwe na aya matũma marĩtwa mao, na arĩa angĩ matanatũmana nĩ marĩ na mĩrimũ ya kansa, Jehova iguĩrĩra andũ aku tha. Iguĩrĩra andũ aku tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na arwaru aya. Wĩonanie igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ ũingĩhĩte mũno, nĩ ũtheremete mũno, no nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa maratũma tũherithĩrio ũndũ ũyũ. Ndahera mehia ma athuri na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana marĩtwa maya maneanwo kĩgongona-inĩ, nĩgetha maririkanwo nĩ tondũ wa mũrimũ wa kansa. Nĩ aingĩ makĩria ma ũrĩa ingĩciria kana ũrĩa andũ aku mangĩciria. Nĩ kũrĩ me mĩciĩ-inĩ na kũrĩ me mathibitarĩ. Jehova wĩgocithie. Na tondũ moka kũnorerwo hiũ ciao harĩa hagĩrĩire, tondũ moka kũhoya ũteithio harĩa hagĩrĩire, nĩngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, nĩngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai mũnene wa nene, nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana. Twacera mathibitarĩ-inĩ mothe marĩa matũrigicĩirie, marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa marwarĩte mĩrimũ ya kansa, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ marwarĩte brain tumor, na rĩu Ngai kĩgongona kĩa mabamĩrĩ nĩ irigĩtwo nĩ atĩa. Athuri na atumia marwarĩte brain tumor. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maiguĩrĩre tha. Nĩ rũcinĩ tene, nĩ kĩroko gĩa tene, Ngai nĩ rũcinĩ tene, andũ aya magĩtio ũteithio kĩgongona-inĩ, reke wonekane. Reke ũteithio ũyũ wonekane kũringana na ũrĩa mũndũ erirĩirie. Netio ũteithio wa mahoya, ndametĩria kũhonio nĩwe. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ hinya mũingĩ, tondũ nĩ ũkũringwo nĩ tha nĩ tondũ wa andũ aya marwarĩte. Nĩ kũrĩ marwarĩte diabetes, ĩgakĩra Mwathani. Nĩ mathaa ma rũcinĩ tene, ũguo nĩ kuga andũ aya ona matireire toro nĩ ruo, andũ ao matireire toro nĩ ruo, no we ũhonanagia. We ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ,
ndaria kuhona iguru ria thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni mathaa ma thaa 11 itakinyite na kuota igwirira andu aya tha ungenjira ndari na mwihoko tiga Ngai okire uguo ni etikitie no agie na mwihoko ungimucerera ndagika-ini no na ithaa riri ne tondu mundu ena murimu ni akoragwo na nganja. Jehova ndeheria nganja ici ire na arwaru aya ndetekia ni ukumahonia na ni ugwika undu ndetekia ni ukumahonia na ni ukumaririkana na ni ukumatoraniria. Ni thengiu Ngai, ni thengiu muthamaki, ni thengiu mwene thayu, ni thengiu mwene kuhonania. Ni kuri manjira andu ao mari mathibitari meina koma matireigua na matiraria na gutiri undu mareka. Wendo makagio ni mirimu kuneneha ukenagio ni uingi wa witikio ona ndumakagio ni gikuo. Wacereire Lazaro ona kaburi-ini tondu ari murata waku. Uguo naya ni ukumacerera itanda-ini cia thibitari na wigocithie nao. Wigocithie nao aya mari mathibitari, wigocithie nao aya makomete itanda-ini cia mathibitari ni tondu ni uritha. Kuri ungi wanyandikira abuthite kuguru mwena umwe guothe. We Ngai uiguaga tha mirimu ino ya kuora ni ui haria yumaga. Ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu honia kuguru guku gwake. Ni thengiu Jesu kigongona githeru, ni thengiu we thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Ni ndakwinyihiria muno Ngai wa iguru, ni ndakwambararia muno muriithi wa ariithi. Ni maritwa ndanengererio kigongona-inĩ, ni prayer request ndanengererio kigongona-inĩ. Ni ndakugwetera we Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ati ni rucini tene andu aya magikaya ruo na makaya haria hagiriire tondu ni uritha na ni uri hinya. Wigocithie na wionanie, wigocithie na wionanie ni tondu ni uritha na ni uri uhoti. Aya mari na mirimu ya diabetes mahonie ni tondu ni uritha na ni uri uhoti. Aya monjete mwena umwe mahonie ni tondu ni uritha na ni uri uhoti. Aya marwarite mirimu ya cancer mahonie ni tondu ni uritha ona ni uri uhoti. We Ngai wa iguru we thamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Ririkana andu aku, ririkana thuri aya na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya metio teithio wa kuhoerwo maririkane mahonio. Jesu wigocithie. Ngai wakwa mwathani wakwa maiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Arahura aya matareigua, arahura aya matararia, arahura aya marateithio kuhihia ni macini. Riera riri ni riaku reke rimagirire, riera riri ni riaku reke rituike ndawa na rituike uteithio kuri andu aku. Jesu kigongona githeru wi mwagiriru na wi muthingu. Ari othe mari na mathina ma mithemba na mithemba mari micini na mari mathibitari-ini me guoko-ini gwaku. We wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi. Ngitikia ni ukumahonia na ni ukumaririkana. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ikũmi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ngoro ĩno yakwa Ngai ndĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hallelujah. Oh,
gweteka nige murango nĩũkũhingũra wona ndakumathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Shayaga ukimwera jetana ningweteka nguonie maundu manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndathiĩ message nyingĩ mũno through, ndakora andũ nĩ mandĩkĩte message nyingĩ inbox-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ othe mena macira igoti-inĩ, tondũ ndakora ndingĩaga andũ 18 mena macira igoti-inĩ, na nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ ũmũthĩ, ti mweri ũyũ, ũmũthĩ. Na tondũ marehe mabataro mao kĩgongona-inĩ, rekei twĩre Ngai amaririkane nĩ tondũ nĩ arĩ tha. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya matũma ĩrĩ prayer request kĩgongona-inĩ, makiuga tũmaririkane nĩ tondũ nĩ marathiĩ macira igoti-inĩ, marathiĩ macira magoti-inĩ matiganĩte. Kũrĩ manjĩra me gũkũ Nairobi, kũrĩ manjĩra me Makandara, kũrĩ manjĩra me Nyĩrĩ na Kiambu na kũrĩa kũngĩ na Naikuru. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na tondũ nĩ ũtoranagĩria andũ aku, toranĩria andũ aya. No kũrĩ manjĩra maraingĩra magoti igoti-inĩ rĩa Mombasa, mena cira igoti-inĩ rĩa Mombasa. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra andũ aya. Nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ mathitangĩtwo nĩ tondũ wa indo ciao, angĩ mena cira wa mĩgũnda, nĩ gũtunywo maratunywo mĩgũnda. Angĩ Ngai mũthamaki wa thamaki mena macira ma traffic, angĩ mena macira ma kũigĩrĩrwo igenyo. No maya mothe nĩwe ũĩ. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twatheria magoti mothe na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Kũrĩ andũ aya othe mekũingĩra kũndũ gũtiganĩte, ndametĩria bĩba na gwĩtĩkĩrĩka, ndametĩria ũtorania. Nĩ kũrĩ manjĩra matunyĩtwo indo ciao nĩ sisters ciao, na angĩ magatunywo nĩ brothers ciao. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ruo na maithori atunyĩtwo indo nĩ brother, nĩ mũriũ, son in law. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũhikanĩtie gwake, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, iguĩrĩra ngoro ya mũtumia ũyũ tha. Na tondũ nĩ ũhotanaga, hotana mũthamaki wa thamaki. Eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, eheria ũkoroku ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aku, tondũ ũyũ nĩ ũkoroku mũtheri. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamaka magoti-inĩ maya. Thamakĩra atumia aya na athuri na anake na airĩtu. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩgocithie na wĩonanie. Harũrũkĩra magoti maya Mwathani, hinya waku wonekane, ũtorania waku wonekane. Nĩ tũrĩ na macira tũrĩ namo, no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya othe maroimagara mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ magoti-inĩ matiganĩte, marĩ na macira matiganĩte. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Nĩ kũrĩ matunyĩtwo indo ciao Mwathani, kũrĩ moragĩirwo ciana ciao. Jehova, we wĩ Ngai, hũthia maũndũ maya mothe, nĩ tondũ kũraganĩtwo gũgĩtunyanwo indo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa,
indo ici cia thĩ nĩ cia gũthira. Nĩ kũrĩ na andũ twanarũgama nao marĩ bũrũri-inĩ wa kũraya marĩ na macira maritũ mũno no kahotana. Jehova no kĩonekana wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. No njetereire ona aya marĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ, tondũ hatirĩ ona ũmwe umĩte bũrũri wa nanja. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa ũmahotanĩre. Na wale marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na nĩ marĩ na macira ma indo ciao, Jehova marũĩrĩre no mahotanĩre. We thamakaga thamaka. Na tondũ andũ monire gũtunyana tarĩ fashion, Ngai cokia indo cia andũ aku iria matunyĩtwo. Garũrania wara wothe wa Shaitani, ũnine no ũrangĩrĩrie thĩ andũ aku megwatĩre kĩrĩa gĩ kĩao. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndamaiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũthamaki wa thamaki. Macira mothe me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
iguru arata kwathikĩrĩria maĩ mathira nĩeĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova torĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtũthiĩte wega, rĩu nĩtũkũrũgama na andũ arĩa marathiĩ interview itiganĩte, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe wekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Nĩũra imagine mwanake athiĩte gũtunya mathainĩ rũu mũgũnda na makagarũrania maũndũ na mwarĩ wa kũrĩa agũranĩte, ĩkathĩ ĩno ikarĩte atĩ andũ a Ngai. Onawe ũkarũgamĩrĩra mamu wanyu atunywo mũgũnda nĩ mũthuri guo. Nĩmekwendwo mamenyerere mũno tondũ nĩ haritũ. Ũcio na ithe ti mũici kaguaru. Ngai witũ nĩatũteithie. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma na Ngai aririkane ngoro ya mwarĩ wa ithe witũ ũcio to ĩna ruo, na mwarĩ ndaramũsupport, arasupport mũrũme matunyane mũgũnda. Na rĩu ta hau na gĩtarĩkia ndĩmwĩre githĩ tiho ũru umaga, githĩ tiho ũitangĩki wa thakame umaga, tondũ mũthuri ũcio ena atumia, ena anake mena atumia, ena airĩtu angĩ. Githĩ tiho mbara yumaga. Mũtiĩthemage ũru andũ a Ngai. Tamaa nĩ yake. Mũgũnda ĩka ithatũ atunyĩtwo atĩ tondũ reri ĩgerete hau na nĩmekũrĩhwo. Gũgathogothanio. Nake mũtumia ũcio igĩte ndekũmarekereria. Ndamwĩra ndũkamarekererie maitũ. Ndũkanamahe onaki. Bwana asifiwe sana. Ngai ririkana andũ arĩa othe marathiĩ ma interview. Ririkana andũ arĩa othe maratha mawĩra. Ririkana anake na airĩtu. Ririkana athuri na atumia arĩa matarĩ na mawĩra mararutana nĩ mabatarĩte mawĩra. Nĩ kũrĩ marathiĩ interview makambuni-inĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ Wanjĩra arorete igoti-inĩ gwĩka interview. Jehova we hingũraga mĩrango, hingũra mĩrango ya mawĩra igũrũ rĩa andũ aku. Ndametĩria bĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Ndametĩria gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndamatigithũkania na roho wa guoya tondũ we Ngai nĩwe ũrathimanaga. We Ngai nĩwe wĩkaga andũ maũndũ manene. Nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. He athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩra tondũ nĩ makũhoete Ngai. Arĩa othe marathiĩ interview mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova me guoko-inĩ gwaku. Aya matũmĩte prayer request kĩgongona-inĩ mamĩtũmire tene na nĩ ikinyire. Jehova thiĩ mbere yao, maiguĩrĩre tha, mahotanĩre, mahe wĩra wa kĩrathimo, marathimĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Twarana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ.
ndanengerana andũ arĩa othe mabatarĩte mawĩra moko-inĩ maku maiguĩrĩre tha mwene thayũ, mahe mawĩra ma kĩrathimo na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku Ngai ũkĩgocithia igũrũ rĩa andũ aya Mwathani, igũrũ rĩa andũ aya wĩgocithie. Ũngĩanjĩrethete wĩra mĩaka 5 kuma rĩrĩa graduate-re, neno nĩyo interview ya mbere ĩrĩa aretirwo. Ngai reke mwanake ũyũ ndakakue ngoro, reke mũirĩtu ũyũ ndagakue ngoro, reke mũthuri ũyũ ndagakue ngoro nĩ mũtũrĩre kana mũtumia ũyũ. Wĩgocithie na andũ aya nĩ tondũ nĩ aku, na nĩ ũmoyo mũndũ na marĩtwa make. Igua tha rũcinĩ rũrũ Mwathani, ũrathime andũ aku na mawĩra. Rũgamia biacara citũ, rũgamia mawĩra maitũ. Jehova, hingũra mĩrango ya mawĩra kũrĩ athuri aitũ, atumia aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana citũ, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Bwana asifiwe sana. Anga message nĩ hĩndĩ anga itikũingĩrĩte, nĩ hĩndĩ iraingĩra inbox-inĩ. Nĩ haritũ Bishop, my little brother manyitanire na our step mom matweherie ithuothe nigetha magae mũgũnda na agatukana but I thank God nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩ gĩtũrũĩrĩire, nĩ Jesu Kristo ũmũrũĩrĩire. Kĩgongona nakĩo gĩkohora andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ ngatho Bishop ithuĩ twaingatirwo mũgũnda-inĩ witũ, aciari aitũ makua, na twaingatirwo nĩ baba mũkũrũ na baba mũnyinyi nigetha magae mũgũnda, tondũ my father nĩwe warĩ bara-inĩ. Makiuga okorwo nĩ tũkwenda mũgũnda mathiĩ kũrĩa ngurumo-inĩ, na to matiarĩ na hinya magĩkiuga no othe gũtirĩ wĩho na mũgũnda ndwarĩ mũgarũre. Twĩke atĩa? Tũcokie mũgũnda witũ harĩa warĩ kana? Rĩu nona naho hau nĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aririkane andũ ake na mahotanĩre, na Ngai witũ arũĩrĩre andũ arĩa maramũthaitha na manaroho, na Ngai witũ eke ũndũ wa kwĩgocithia nĩ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa mĩgũnda tũtingĩninĩra haha tondũ nĩ mũingĩ ma. Ũhoro ũcio nĩ tũkwaria nawe thimũ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwega, no tũkwaria. Bwana asifiwe sana. My brother aingatire kairĩtu ka my sister na nĩko kagairwo mũgũnda wa nyina, agĩkera gathiĩ gakahike na agĩgeta ciugo njũru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ tũkĩendaga mathaa nĩ mathira. Twatongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel 13:19. Na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra. Hiũ citũ na ciatuha ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigũthiĩ gũcinorithia kũrĩ Afilisti, na kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtikuma moko-inĩ maku. Kĩrĩa ũitĩire thigino gĩtikũra. Kĩrĩa ũhetwo na njĩra ya thayũ no gĩgũcokerera. Mwathani arogocwo mũno. Tamaa nĩwe ĩtũmĩte mĩciĩ yagage, na nĩwe ĩtũmĩte mĩciĩ yage thayũ. Rĩu kairĩtu ta gaka nyina atigĩirwo mũgũnda, anko yake agakaingata na agakaruma irumi njũru gathiĩ gakahike. Irumi nĩ nyandĩke haha ciothe, tũtingĩcigweta mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Rĩu mũtino nĩ atĩ kana hihi mũnyaka gatirĩ karakĩona mũthuri, no nĩ kohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa kũbuata indo cia nyina. Niĩ ndakera kabuate. Guoya naguo nĩ iherithia. Guoya nĩ iherithia. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twatongorio nĩ kiugo 1 Samuel 13:19. Ngai amũrathime na amũhotanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũrutĩte sadaka cianyu thimũ-inĩ citũ na paybill number-inĩ, na no mũtũhotithĩtie kũrũgama na wĩra ũyũ wa Ngai, kũrĩha bills iria ciagĩrĩire. Ngai amũrathime. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũgĩe na mũthenya mwega.
ndimutige moko-ini mandungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari, na tukionane hwaini na tuthie na mbere na kwirorera programu icio ingi, na ndiretikia Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutuhotanira. Reke nyambe ndikare thio haha, nie ni ndoimira nyambe thome messages wega, ngioyaga namba ici cia thimu wega, ni ndicigaga wega ni tondu wa in case of anything. God bless you. Yana inya umirerie ngoro uiyoretwanira mutheru ubore uira wa gaturume korete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndirĩ ndatiria ta ndĩ na guoya, ngĩmũthaitha